Karanĩria wega na nĩ maũndũ marĩa matũmĩte andũ makorwo mena magĩtigana kana kwĩna ndigano nene. No mbere ndaya, reke twambe tũmũrĩke ũhoro ũcio wĩgiĩ temperaments. Mũthemba kana mĩtugo ya mũndũ nĩyo yũĩkaine ta temperaments, nĩyo ĩtũmaga mũndũ ecirie, arie, arakare kana akene ũrĩa akenaga. Mĩtugo ĩno nĩyo ĩtaragĩria mũndũ ũcio nũ na ahuana atĩa. Ũmũthĩ twĩna mũtaaramu wa mĩtugo ya andũ na nĩegũtũteithĩrĩria kũrora na kinyi mĩtugo kana mũthemba ya mũthuri na mũtumia kĩhiko-inĩ, na kũrĩ arĩa maretha endwa rĩ, ũngĩhota kũmenya atĩa mũndũ ũcio nĩ mũkũhotana mwambia gũikarania. Gucia njũng'wa tũmenye mĩthemba ngũrani ya andũ na ũrĩa tũngĩhota gũikarania nao tondũ wendo nĩ igai. Na nĩ ma wendo nĩ igai na nĩkĩo tugĩte gũkũ mũthĩgi wa rũrĩrĩ no nginya rũrĩrĩ rũkũrũgama na tũgũkorwo tũgĩkũrehera na kũrehe andũ arĩa megũkorwo magĩgũteithĩrĩria gũkorwo na ũmenyo na gũkorwo kĩandandũkĩrwo na nĩgetha rũrĩrĩ rũrũgame. Aya marenda guokokanĩra mokokanĩre na tũkarũgamia aya mokokanĩire na arĩa matokokanĩire nĩgetha tũrũgamie rũrĩrĩ. Nĩkĩo Josephat Sharagu mũgeni witũ wa ũmũthĩ e gũkũ. Ũhoro waku Mr. Sharagu? Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nyambe njokie ngatho mũno nĩ rĩrĩa twĩrĩgaine twarĩrĩirie ũhoro wa ũhiki na mĩthemba na ngathĩ cia ũhiki. Mũirĩtu ũrutaga wĩra gũkũ nĩ augire mũrata wake nĩ ohete mĩrigo na nĩ acokire agũthikĩrĩria. Ngai akũrathime. Ngai arogocwo. Na ngakena mũno nĩ kũigua atĩ mĩario ĩrĩa twaragia gũkũ rĩ nĩ ĩtuĩkĩte kĩhonia thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ ũcio nĩguo wendi witũ na tũngĩenda kuona aingĩ makĩria magĩteithĩka, na nĩkĩo tũroiga nĩ ma ceceni ĩno rĩ nĩyo mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Tondũ rĩu ũcio ithuĩ ndarakĩgĩire naguo na nĩaretirimia wega. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Na tũgacokeria Ngai ngatho no nĩ ũndũ wanyu ageni arĩa mũkaga na ihenya na ihenya. Wĩra mwĩroreri wĩtagwo atĩa na kĩ wĩkaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mĩtugo na andũ ngũrani, mĩthemba ya andũ? Thank you. Mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Reverend Josephat Charago na ndĩ mũtarani toguo Wangeci aroiga, na to gũkorwo ndĩ mũtarani, ndĩ mũtarani wa maũndũ ma mĩikarĩre na ndĩ mũtarani ona maũndũ ma organizations kana companies kana biacara kana mawĩra marĩa andũ marutaga, na ndĩ o mũtungatĩri na ndĩ mwarimũ, nĩ St Paul's University, nĩ thomithagia counseling na nĩ thomithagia theology. Rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya temperament kana mĩtugo ya andũ. Ũguo nĩ kuga atĩa, na ũthiĩ na mbere ũtwĩre kwĩ mĩtugo kana kwĩna andũ maigana atĩa, kana hihi mĩthemba ya andũ nĩ ĩigana? Temperaments nĩ kuga mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ na ũrĩa mũndũ ombĩtwo. O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ mũthemba wa mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ make, na mwĩcirĩrie ũcio na mwĩkĩre wa maũndũ nĩguo ũtũmaga either andũ mahote gũikarania kana mage gũikarania wega. Na ndeto ĩno ona to thĩinĩ wa kĩhiko wa ngeci, ndeto ĩno ĩrĩ thĩinĩ nginya wa mĩtũrĩre, either ta gũkũ mũrutaga wĩra mawĩra-inĩ. Kana niĩ no ngorwo ndĩ mũnene handũ kana ngorwo harĩ mũndũ ndongoragia handũ. Rĩu temperament nĩyo ĩtũmaga tũhote gũikarania na mũndũ ũcio. Na to ũguo wiki, temperament nĩ itũmaga mũndũ either akorwo nĩ mũndũ wĩ mũndũ successful mũtũrĩre-inĩ kana atuĩke a failure. Na psychologist kana andũ a psychology na ithuĩ atarani tũgayanagia andũ icunjĩ inya. No nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wonaga thĩ ĩno akoragwo ahana ũguo ahana nĩ tondũ wa maũndũ merĩ: nĩ tondũ wa ũrĩa areretwo na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Na gĩthũngũ tugaga human beings are products of nature and nurture. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩciara kana ũkaige handũ na ũkeherere, no gagũkũra kũringana na maũndũ marĩa magathiũrũrũkĩirie. Ũngĩgaciara ũkarere, gagũkũra kũringana na ũrĩa ũgũkarera na ũrĩa karĩcemanagia na maũndũ marĩa magathiũrũrũkĩirie. Koguo ũmũthĩ wa ngeci ũyũ tũrona haha ũrĩa ũguo hana nĩ tondũ wa ũrĩa warerirwo na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩgũthiũrũrũkĩria ũgĩkũra. Rĩu niĩ gwitũ kũrĩa ndarereirwo no gũkorwo nĩ tofauti na kũrĩa warereirwo. Maũndũ maya rĩu maumanagĩra hau. Tũkoragwo rĩu na andũ a mĩthemba ĩna. Mũndũ wa mbere tũmwĩtaga choleric. Thiĩ to nyambe ndĩmagwete marĩ mothe Magwete. njoke ndarĩrie. Mũndũ wa mbere tũmwĩtaga choleric. Choleric. Kũrĩ ũngĩ twĩtaga sanguine. Sanguine. Kũrĩ ũngĩ twĩtaga pragmatic. Pragmatic. Nake ũcio ũngĩ tũmwĩtaga melancholy. Melancholy. Ĩĩ, ngwenda kwambĩrĩria na aya metagwo sanguine. Sanguine. Sanguine nĩ andũ na Gĩthũngũ tugaga they are very outgoing and very cheerful. Nĩ andũ arĩa nĩ mahotaga gũkorwo mena andũ mũno, na nĩ andũ akeni mũno, na nĩ andũ very optimistic. Andũ acio nĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũcio no ũngĩmũhe ngirathi ta ĩno ya maĩ, ndonaga hau hatarĩ maĩ, onaga hau he maĩ na aka appreciate. Andũ acio nĩ akeni mũno, na andũ acio rĩ, ona nĩ mendete gũthiĩ kũrĩa kũrĩ ikeno mũno. Ona maũndũ mao tugaga acio nĩ andũ arĩa mathiagĩra na ĩrĩa twĩtaga the fast lane. The fast lane, ona ũngĩthiĩ ta rĩu super highway, nĩ harĩ line ya ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya mũico ya thĩinĩ biũ, harĩa wĩragwo hau ũthiagwo ũvatĩkĩte. Acio nĩguo mahana. Sanguine. Ĩĩ, nĩo tugaga atĩrĩrĩ, nĩ andũ instant. Nyonaga ũrĩa tugaga instant coffee, maũndũ mao mendaga instant. Hau na hau. Hau na Matirĩ hau. rũciũ. Matirĩ rũciũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgũkũrakaria ana Wangeci nĩ arakara rĩ, akwĩra sorry my dear, na ũhoro ũcio wathirĩra hau. Koguo na angĩgũkora thutha wa ithaa rĩngĩ, nĩ agũka nginya akũha, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũthiri. Nĩ ũthirire. Nĩ ũthirire. Rĩu makorwo mahana ũguo, na nĩ andũ, ona nĩ andũ a ikeno Na mũno. Ũcio nĩ ndĩmũĩ ũcio. Kũrĩ mũnene witũ wĩtagwo Mbũmbũ, ahana ũguo, sanguine. Mbũmbũ ahana ũguo. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ mwega tondũ rĩ, Amũkaga kĩbĩrĩrĩki. Very Arabu good. rũciũ na waikarakara nĩ ariganĩirwo na Very nĩ good. mũtigire. Mũndũ ũcio nĩ mwega, ona angĩkorwo nĩwe mũnene wanyu, oke amũthomere. Ndũĩ kũrĩ mũnene ũkaga akamũthomera mũhĩtĩtie, akamũthomera biũ. Mwarĩkia mũcemanio, wamũkora obici yake nĩ wagũtheka. Hau ũcio nĩwe. Agũkwerũka na smile. Na andũ acio rĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ ũtwarwo wodi ya andũ arĩa marĩ na stress, ndũngĩmakora kũu. Ndũngĩmakora kũu. Aca, tondũ ciao maninagĩra harĩa ciokĩra na ũhoro ũcio Tũthiĩ ũgathirĩra namba kũu. 2. Namba 2 etagwo choleric. Choleric. Na choleric nĩ andũ niĩ njiguagĩra tha, tondũ andũ arĩa choleric, number one, nĩ marakaraga na ihenya mũno. They are, tugaga they are easily angered na ihenya mũno, na acio nĩ andũ arĩa marakaragio nginya nĩ kaũndũ kanini mũno, nginya o nĩ merakaragia wene. Makakĩra. Ĩĩ, metagwo choleric. Na nĩ andũ arĩa twĩtaga introverts. Introvert nĩ mũndũ hingo ciothe wĩciragia ũhoro wa maũndũ make na ndendaga ona gũkorwo akĩnyitanĩra na andũ maũndũ mũno. Acio nĩ andũ arĩa ona ũiguaga Wangeci nĩ akoretwo akĩharĩria kaũndũ karabatarania participation ya mũndũ, we ũkuona agũikĩria kanyamũ karĩa akorwo nĩ ta mbia agũikĩria Mpesa, no ndũkamuona mĩbango-inĩ. Ona occasion yaku no ũkorwo ndagoka, tondũ matiendaga kũingĩrana mũno na andũ arĩa angĩ. Andũ acio thĩna ũrĩa wao mũnene mũno rĩ, nĩ atĩ nĩ maigaga marakara mũno na matihotaga kuohera na ihenya. Rĩu na nĩ ũndũ wa gũkuania maũndũ macio mothe rĩ, acio nĩ arĩa agũka tũhĩtanie nawe, twahĩtania rĩ, njoke ngwĩre sorry, no twacemania thutha wa ithaa rĩngĩ rĩmwe, njoke Arĩ o hau. ngũrehere guoko ũguo ũcokie na thutha, tondũ we onakorwo nĩ mwĩrire sorry, arĩ o harĩa. Rĩu ũngĩthiĩ Kenyatta wodi ya andũ arĩa marĩ stress, Kenyatta, Maiyũrio nĩ choleric. Choleric maiyũire kũu kũu guothe, nĩo makoragwo mekuo. Na rĩu koguo ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre, nĩ tondũ wa kũrakara na ihenya, ta rĩu ũngĩkorwo ũhikĩtie choleric, no mũrakaranie nake, thutha wa ndagĩka 5 akorwo oragĩte kĩndũ gĩothe kĩngĩũragĩka nyũmba ĩyo. Nĩ ũragire ngirathi, nĩ ũragire TV, nĩgetha tondũ rĩu marakara make rĩ, Nĩ mahiũ mũno. Arageria gwetha kĩndũ gĩkũma vent kiume thĩinĩ wake. Na acio nĩo angĩkorwo na mũndũ nake ũtarakaraga na ihenya, kana mũndũ wĩroragĩra andũ arĩa marakaraga. Rĩu kũrĩ mũndũ wĩroragĩra andũ arĩa marakaraga. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ona ũngĩhurunja indo, ũrage indo icio ciothe, mũthuri wake amũrie, "Nĩ warĩkia?" Nginya amũririkanagie harĩ ingĩ wariganĩrwo harĩa. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio ithe nduona. Rĩu mũngĩikarania na mũndũ ũcio, ona mbara ĩngĩtuthũka kũu, nĩ ũiguaga atĩ, ndiũ kana ũrĩ waigua mũndũ ũroragire mũndũ kinyama, makoragwo marĩ choleric, tondũ marakara macio make rĩ, nĩ magiragie cirie. Consequence kana nĩ ũndũ ũrĩkũ kumana na ũndũ ũcio arenda gwĩka. Namba 3. Namba 3 rĩ, metagwo pragmatic. Pragmatic. Ĩĩ. Pragmatic acio nĩ andũ makoragwo marĩ very realistic. Korwo no ndarĩrie na gĩthũngũ hanini, makoragwo marĩ realistic, makoragwo marĩ sensible na practical. Mareciria. Ũguo nĩ andũ hingo ciothe rĩ, nĩ eciragia maũndũ marĩa realistic, maũndũ marĩa ararora, akamba akarora kĩambĩrĩria kĩamo, ndeka ũũ nĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ nĩ marĩkũ. Andũ aya nĩ andũ makoragwo marĩ perfectionists na nĩ andũ marĩ mĩbango mĩega mũno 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 mũno. Wangeci, ũngĩkorwo mũndũ ũrĩa ũgũtongoragia nĩ pragmatic, athi nĩ ũiguaga kanitha ũrĩa wĩtagwo wa mĩtaratara, acio nĩo maiganagĩra kũu wega mũno, tondũ mĩtaratara yothe nĩ matwaraga wega. Rĩu tũmaũndũ twao ona nĩ ageragia kuona nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩhĩngĩcana ona atarĩ arageka. Mũndũ ũcio atanakũruma rĩ, nĩ ambaga gwĩciria, Wangeci, Wangeci ngĩmũruma rĩ, nĩ atĩa maumĩrĩra mangĩkorwo mahana atĩa? Akarora akona ndahota kũmũruma ahanye na niĩ ndikwenda kũhanywo, koguo gakira ki. Andũ acio ũngĩmũhe wĩra arute, arutaga na mũtaratara mwega mũno, pragmatic. Na andũ acio rĩ, they are very good problem solvers. Acio nĩ andũ arĩa thĩna waumĩra ndatindaga o hau ĩ atĩ rĩu rĩu kĩ nĩ Tũhũre thimũ anga kũ harĩ twarĩrie ũũ. Ta rĩu angĩũka rĩu ta mũtungatĩri pragmatic rĩ, angĩũka akore rĩu kũrĩ kũndũ, for example, gũkuĩtwo, okaga amba ahoreria andũ acio rĩ, na atigĩrĩra nĩ moka raini rĩ, agakĩmera rĩu rĩ, tondũ nĩ kũrekĩkire ũguo rĩ, tũtigũtinda hau, rekei twĩcirie atĩrĩrĩ, tũkũbanga mĩbango itũ mũthemba ũhana atĩa. Na andũ acio nĩo ũkoraga ona ũngĩthiĩ komiti-inĩ yage chairman, we mwene nĩ ũragia ĩ gũkũbangĩtwo atĩa, tondũ we nĩ aretha kamũbango handũ, arageria gwetha ũguo akaga kamũba Akaga mũbango. Ĩĩ, angĩrwo gũtikũbangĩtwo ũndũ rĩ, augaga rĩu rĩ, tũtigũtinda gũkũ, we ng'ani oya karamu ũtuĩke secretary witũ, nawe rĩu angĩkorwo kũrĩ mbia tũkũruta rĩ, nĩwe ũgũtũigĩra. We mwene agatuĩka chairman. Wa kana. Wa kana etagwo melancholy. Melancholy. Ĩĩ, melancholy rĩ, acio nĩ andũ makoragwo na gĩthũngũ metagwo very conservative. Thikũ ici rĩ, no tũmete no tũmete old school. Acio nĩo rĩu maũndũ ma kĩrĩu ũguo rĩ, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ angĩruta thimũ ĩngĩ haha rĩ, wahota kũmũkora na kanokia karĩa karĩ kuo ga tene mũno. Acio rĩ nĩ very conservative. Ndendaga Maũndũ marathundũka. Ndaembraceaga change na ihenya. Nĩ atuĩkaga hesitant na akenda kwamba gweteterera, na kaingĩ kiugo kĩu hesitant nĩ mũndũ ũkaga agakwĩra atĩrĩrĩ, harĩ ndiru ndĩronire handũ njega mũno, na rĩu ndiru ĩyo rĩ, ndĩreciria tũngĩingĩra ho rĩ, no tũteithĩ No tũteithĩke. Ĩ, agakũria na tindeci nyamũ ĩyo wĩna matindeci ĩrĩa yatunyire andũ mbia. Waigua rĩu nĩ ũrakora mũndũ ũcio rĩ, arenda Kana ti kwĩrwo, kana ti kwĩrwo. One kana ti kwĩrwo ici citũthĩnie rĩngĩ gũkũ rĩu, endaga kaũndũ ecua nako, na akauga atĩrĩrĩ, handũ hatũgerie maũndũ maya mageni tũtangĩhotana namo rĩ, reke twĩke ũrĩa tũmenyerete. Nĩkĩo rĩu atuĩkaga conservative. Conservative. Na mũndũ ũcio rĩ, thĩinĩ wa family no amũturie thutha kũndũ kũnene Rĩu mũno. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, mũtarani Caragũ, twĩna sanguine, choleric, pragmatic na melancholic. Ndĩrenda ũmanyitithanie nũ wagĩrĩire kũhikia ũũ na nĩ magĩrĩire kũhikania, nĩ matagĩrĩire kũhikania, nĩgetha tondũ nderwo twatigaria ndagĩka nini mũno. Alright. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno rĩ, wa mbere nĩ kwamba kũmenya mũndũ waku. Akorwo nĩ mũthuri na mũtumia rĩ, mũthuri amenye mũtumia wake arĩ category ĩrĩkũ, na mũtumia amenye mũthuri wake category ĩrĩkũ. Akorwo we wĩ mũtongoria, andũ arĩa ũtongoragia rĩ, ũmamenye ng'ania kana aya makoragwo haha, aya makoragwo haha, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa. No rĩu rĩ, ta rĩu ũngĩnyitithania mũndũ ũgwĩtwo sanguine. Sanguine nĩ ũyũ mũkeni. Ũyũ mũkeni mũno, ũngĩmũnyitithania na choleric, andũ acio gũtirĩ handũ magathiĩ, tondũ rĩu rĩ, ũyũ agĩkenerera maũndũ ma mũtũrĩre haha rĩ, Ũyũ araburire. Ũyũ kwanja aramũrora na manyira ũguo, arigagwo rĩu rĩ, ũũ nĩkĩ. Ta rĩu ũyũ sanguine Arauga atĩrĩrĩ, njume ĩno handũ ha kũrĩa ngima nyũmba rĩ, kaĩ Tũthiĩ. tũtangĩthiĩ hana tũkarĩe dina Nĩguo. hoteli-inĩ fulani. Ĩĩ. Nake korerĩki ararora ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu na nĩguo we mwene atendaga gũthiĩ nja rĩ, ona no akwĩra rĩu nĩkĩo ngwĩraga we wĩ mũndũ wendete kwĩyonania mũno, kaĩ tũtangĩrĩra ngima o haha, tondũ we ndarenda gwĩka atĩa. Rĩu andũ acio rĩ, mahota gũtũra magianaga mũtũrĩre-inĩ wao, no ũmũthĩ tondũ rĩu nĩ maratũigua na nĩ maratũthikĩrĩria rĩ, niĩ ndĩ korerĩki rĩ, na mũtumia wakwa nĩ sanguine kana mũthuri wakwa nĩ sanguine rĩ, rĩrĩa kwenda gũthiĩ nja rĩ, Reke tũthiĩ. Ona ni nĩ njĩtĩkĩre tũthiĩ, ona akorwo hihi ndeto ĩyo ndĩkũngenia mũno rĩ, nĩ kũrĩ indo twĩtaga sacrifice. Mũthenya ũcio ũngĩ ũtue nĩ sacrifice, tũthiĩ. Nawe wĩ sanguine, tiga kwenda gũthiĩ mũno rĩrĩa korerĩki atarenda gwĩka atĩa. Atarenda gũthiĩ. Ĩtĩkĩra rĩrĩa wona ndakwenda gũthiĩ rĩ, Kwĩima. Ĩrĩ mũgakĩhurũka o hau. Rĩu hihi kĩrĩa mũngĩgĩthire kũrĩa dina rĩ, no ũkĩrehe kĩru ĩrugwo mũ Mũciĩ. Ĩĩ, nawe korerĩki rĩ, wakorwo ndũkwenda gũthiĩ kũu, kĩu warehe kĩarehwo rĩ, ndũkĩruge na style ya hoteli. Nĩ kũrĩkia, pragmatic na melancholic magĩrĩire kũhikania kana mane? Now mũndũ gwĩtwo sanguine mangĩnyitana na pragmatic no mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ erĩ rĩ nĩ optimistic. Ũyũ sanguine rĩ, tiga nĩ kwenda endaga maũndũ instant, angĩnyitwo nĩ mũndũ ũkũmũiguithia maũndũ macio wĩnamo nĩ mega, no reke tũmabange. Nĩ waigua? Ĩĩ. Mamabanga rĩ na macapotane wega rĩ, no mathiĩ kũndũ kũnene mũno na mateithĩke mũno. Na ũngĩcoka ũrore mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu ũngĩnyitithania mũndũ ũgwĩtwo choleric again, ũmũnyitithanie na melancholy, nona choleric ndarenda kuma harĩa, no ũyũ melancholy nake nĩ conservative. Rĩu ũngĩmaiga hau rĩ, acio mahota gũtũra thutha kũndũ Irima, kũnene megũtũra mũno. Irima. Magũtũra irima na wonage mareka maũndũ marĩa mekagwo Stone Age, na gũtirĩ ũrĩ na thĩna, gũtirĩ ũrĩ na Othe thĩna. mena thimũ iria ciarĩ cia kũkua na kĩmondo. One na wathiĩ kwao ona cai no ũheo na kĩihũri na matirĩ na thĩna. Onega matirĩ na thĩna. Rĩu rĩu mũndũ nĩ akwendwo amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũikaranĩtie nake rĩ, eha. No nĩ ngwenda kũgweta kaũndũ kamwe wa ngeci. Mũndũ nĩ akwendwo emenye, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matukanĩtie. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wangeci ũrĩa ndĩmũĩ, onakorwo ti kahinda karaihu mũno, Wangeci nĩ arĩ element ya sanguine na nĩ arĩ element ya pragmatic, tondũ nĩ wonaga nĩ mũkeni, nĩ ahotaga kũnyita andũ wega, no guoka tũmĩbango rĩ, nĩ abangaga wega. Rĩu mũndũ ta ũcio ithuĩ nduona rĩu nĩ two in one. Nĩanyitanĩte. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ mwega mũno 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 mũno, tondũ na mũtũrĩre wake, ona mũtũrĩre wake nĩ akoragwo arĩ assured of kĩndũ gĩgwĩtwo success. Ta rĩu mũndũ pragmatic angĩkorwo na ka element kanini ga choleric rĩ, ũrĩkoraga nĩ abangire mĩbango mĩthaka, no arakara rĩ, akamĩtharia Ĩkaharagania. yothe. Nĩ tũrĩkie, nĩ tũrĩkie terwo tũnine. Rĩu mũtwĩroreri, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ a ciana matũthiũrũrũkĩirie thĩ ĩno, na we waya gũkorwo wĩna ũmwe arĩ mũthuri waku kana mũtumia waku kana mwana waku kana mũrataguo, ũndũ ũrĩa mwega wa mbere nĩ kwĩmenya we mwene, nĩgetha ũmenye harĩ ũrĩ, tondũ wehota rĩ, nĩ ũkũhota kũhota andũ arĩa angĩ. Nĩ ngatho mũno bwana Charago nĩ ũndũ wa gũka, na nĩ ngatho mũno mwĩroreri. Ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ manyiha. Nĩ ingĩenda gũkorwo ndĩ nawe na nĩ tũgũgũcokereria hĩndĩ ĩngĩ. Nawe mwĩroreri, nĩ gũtiriha tũratiriha, ngeciria nĩ wagĩteithĩka. Reke tũtirihe na nĩ tũgũcokereria mũthenya wa rũciũ. Atĩrĩrĩ mũthee, atĩ mahoya Gacari mwana witũ. Mahoya atĩ hoete? Niĩ ndihoyaga ngereirie he mburũka kanitha, ndokaga matene ngakora Jehova atathũkĩtie mũtwe. Tondũ nĩ athũkagia mũtwe. Nona tũtũnganaga na mũtungatĩri ngĩinũka. Na ithe tiwe ũgĩbatiĩ gũka gũtungatĩre? Niĩ Jehova ndathimire no gũkindĩra akindagĩra hau, no nguona gĩa kũrĩa ũngĩona Ngai agĩkũma irio. Ĩka wĩna mbia atĩa? Jehova ndathimire atarĩ gũkindĩra akindagĩra kinya mori thaka ta ici ndĩrona igoka kũrĩ gũkĩa Ngai kĩrauga ũngĩmũigua no ũmwathĩkĩra, indo njega nĩwe ũrĩrĩaga, kinya mori thaka ta ici nĩ No atakiugaga mori, akiugaga indo indo njega. Indo njega ta kĩrĩa andũ ega. Ici no indo njega kamwana itũ icigana ici. Ndũkĩambia ũrehe tũtũ. Ũndũ wakĩona no kuoya ndĩraoya. O kuoya ũroya. Niĩ kũhoya mahoya itagereirie he mburũka. Kanitha ndokaga ma tene ngakora Jehova atathũkĩtio. Nĩ ũrutaga taithi? Ĩ? Nĩ ũrutaga taithi? Gĩcunjĩ? Eh. Ĩhĩ. Nĩkĩ? Gĩũkĩa Ngai kĩranjĩra ikũmbĩ rĩa baba nĩ rĩiyũru ũrenda ngekĩre kũ? Ti rĩrĩ rĩaku. Ti rĩaku rĩa Jehova rĩtakĩrĩ rĩiyũru. Nĩ rĩiyũru nĩwe ũroiga. Ikũmbĩ rĩa baba nĩ rĩiyũru gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ ngekĩre kũ? Mũhunjia rĩake. Niĩ Ngai akĩhe yahe igana nĩ rĩakwa. Akĩhe akoragwo arengeire ciake mita-inĩ. Ĩ mũhunjia rĩaku. Akarute wĩra. Nawe warega kũruta wĩra ndũkarĩe. Yaani ndũngĩruta taithi. Nĩ ũrahũra mbica ũhoete baba wanyu ndĩna bata wa 1,000. Akũne ngiri ũgatinda ũkĩũrũra rwaka ũgĩthiĩ gũcaria cĩnji ũmũrehere 100. Ona icio 900 nĩ gũgũtunya tondũ wĩ mwana mũkĩgu ona ndũĩ iria ũkwĩte. Na akĩrĩ watho wake kuma watho wa Musa na watho wa Jesu tũtware gĩcunjĩ. Ndigũkwĩra nĩ niĩ njagĩrĩirwo ona igoti rĩa kanjũ ndirĩhaga. Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩha rĩa mũthũngũ, ngĩrĩha rĩa Kenyatta, ngĩrĩha rĩa Moi. Rĩa Kibaki. Rĩa Kibaki ndĩrarĩha nuthu ndĩrarega. Uhuru agĩciarwo no ndĩramuona, nyina akĩhika no ndĩramuona. Ithuĩ anjĩtie igoti, aciare mwana, oke na acoke anjĩtie igoti. Mũndũ ũmwe nĩ mbogo. Onao nĩ- Mani no mbukano. Onao nĩ gũkũmenyera. Magĩrĩirwo rĩu nĩ kũũrio. kau ga 10 tũrĩage. Mwana witũ, we ndũrona hau ndĩ mũhatũke. Ndutĩire acio acio igoti. Mũthĩ ũcio angenagia ĩ. Rĩu nĩgetha tũtigatindĩrĩre haha ndĩna kĩũria kĩmwe kũrĩ we Wangeci. Njũria. Aria ũhoro wĩgiĩ mori. Mori. Eh? Ĩĩ. Rĩu mori itikoragwo cigĩte tũcaũ. Ĩĩ. No we nĩ ũrĩ tũcaũ. Ĩĩ. Koguo we ndũrĩ mori. Koguo we ĩkĩ. Nĩ ngatho mũno. Auga mũthuri ũcio ona harĩa angenagĩria rĩ. Augaga atĩrĩrĩ atĩ mori nĩ ciamũninire atĩ ona angĩingatithio nĩ mbogo ndangĩingĩra kĩrabu. Tũcokie, tũrĩkie. Ĩ, tũrĩkie rĩu tondũ wa rĩrĩ. Ĩ. Auga we ndangĩthiĩ na mbere na kũrĩha igoti. Ĩ. Arĩhe rĩa Kenyatta, arĩhe rĩa Moi, Ĩ. arĩhe nuthu rĩa Kibaki. Atĩ arĩkagĩrĩria hau akoria rĩu atĩ nginya rĩa Uhuru narĩo arĩhe rĩrĩ na aronire Uhuru agĩkũra. Auga ndangĩrĩha. Na auga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gũkĩga. We tũrĩkie. Ndĩraigua tũkĩrwo tũrĩkie. Ũmũthĩ wĩtĩe. Tiga kwambia kuga ũguo. Nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩikaraga gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngai akũrathime nginyagia mũthenya wa rũciũ. Tũcokera hau. Nĩ ngũkũnyitĩra mwaro. Bye. Ngĩkatho mũno mũroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũtindie wega, ũtindie wega, Ngai witũ agwĩke wega na akũrathime. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Nĩ kũnjĩra.